Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we Ngai mwene ũhoti. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Andũ a tene rĩrĩa maremire makĩrega hinya wa igũrũ, makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩũkamarehera mũnyaka. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ngai akiuga ndũraga muoyo, ndingĩtũrania na indo njũru, kũhingũra mbura ya igũrũ, kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Gĩthaithana kiugaga Jehova ndagarũrũkaga, nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra iko nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia
tagaciga kari na mwaki na kone gacinaga thĩ yothe gathira gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana mũndũ ũrĩhotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Wĩtĩkio nĩ ũthararaga wĩ ngoro cia andũ maremwo nĩ kuoha nĩmĩ ciao na ũthingu gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Yehova rĩkia kũmba thĩ ona mũrata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti. Watinda atĩa kũrĩa watinda nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Yũgocithagia Ngai na kĩwendi. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. gũkũruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakena nĩ kũmenya ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ. Ngai ũrĩa ũhonoketie na Ngai ũrĩa ũmenyereire, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo na ngathurwo nĩ tondũ wa ngoro yaku, nĩ tondũ wa ngoro ĩno yakwa, na nĩ tondũ wa ngoro ya mũndũ o wothe tũranyitanĩra nake. Haleluya. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na twĩ thĩinĩ wa ũrutani-inĩ ũrĩa tũhetwo nawe nĩ Mwathani, twĩrute, tũmenye, tũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na tũthiĩ na mbere na wega wa Ngai naguo tũigane. Na ngakena nĩ tondũ wa Ngai gũkũhe kanya
na niĩ akahe kanya na kamweke tugakorwo twĩho nigetha tũmũtungate na tũmũtũgĩrie. Mwathani witũ arogocwo mũno. Watinda atĩa we kũrĩa watinda? Ũtananjokeria rĩ, ndũkĩreke twambe tũhoe tũrie rũtha nigetha nani ngwĩre kũrĩa ndatinda. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndakĩneana harĩwe Mwathani. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na nigetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩtĩkĩre kũnyita guoko rĩwe, wĩtĩkĩre kũndongoria rĩwe, na wĩtĩkĩre kũhonokia na kũhotanĩra rĩwe. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, meciria ma andũ nĩ mahagaigu, andũ marecirania ũru, andũ marakuana ũru, no we wĩ Ngai. Reke twĩciranie na meciria ma thayũ na ma gĩkeno nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgomanĩte nigetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie, na nigetha rĩtwa rĩaku rĩtũre ho. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Jesu agĩũka ihinda gakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana uruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Gũkũ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũmĩire gũtirĩkairia, gandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Onyokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
Gĩcwaga ikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoyaga iake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka nĩngakorwo wega wa Mwathani ũnjingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ĩno nĩ Theophilus mwarĩ wa ithe witũ, nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai na nĩ watinda ũtĩithĩtie Ngai ũrĩa wagwĩtire. Niĩ nĩ ndatinda na thayũ na nĩ ndatinda ũtugi-inĩ wa Ngai, na ngwĩciria kũretereirwo o ngwete mũrango nĩ mũhingũre, na nĩma nĩ mũhingũre. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ nĩ njarĩtie na andũ aingĩ mũno akũrũ na makerehe nĩma biũ biũ kĩgongona-inĩ, andũ matanyihĩire 5, na nĩ athuri akũrũ na atumia akũrũ. Ũndũ ũcio ũngenetie mũno kuona Ngai arĩ hamwe na ithuĩ, na ũrĩa Ngai aroiga nĩ egwĩka nĩguo areka, na ũrĩa Ngai aroiga nĩ ekũhotana nĩ ekũhotana. Harĩ ũndũ ũmwe ngwĩraga Ngai, Ngai ndũkanareke thinĩkanio nĩ ndaimono nĩ tondũ wa mĩoyo ĩno. Ndũkanareke wĩra ũyũ waku ũinamanio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame nĩ tondũ wa ngoro ici. Bwana asifiwe sana. Ndũkanareke ngĩti iria ihingwo na mĩrango iria ihingwo andũ aya mahingĩrĩrio magirio kũingĩra, kana moke merwo ndirĩ kuo. Nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ marakoragwo na mathĩna maingĩ mũno tũgĩkamenya andũ nĩ aingĩ mũno marahingagĩrĩrio. Mathiĩ Gĩthũrai 44 makahingĩrĩrio makerwo matingĩona Reverend, na angĩ makagarũrwo meciria makerwo no muonire Reverend mũtikuona Bishop. Bwana asifiwe sana. Na umagarĩte ũtuĩte wathiĩ kuona Bishop, ndũkaigue wĩna thĩna ihinda rĩa kũhingĩrĩrio nĩ ithiru. Na nĩ wega ũngĩũka kũnyona ũnjage wonete Reverend, ũhoro ũcio nĩ mwega na nĩ ũnginyagĩra metha-inĩ wega. No wonete mũndũ ũngĩ nĩ ũhotomagio. Bwana asifiwe sana. Ona we ũkĩte kũnyona ũmũkore, kana ũthiĩte kũmuona ũngore, ũhoro ũcio ndũhotomagio. No rĩu thĩna. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we Ngai mwene ũhoti.
Nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nini gä gũthondekagwo na nĩ kega, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na rekei ndĩmwĩre mwĩto ndwĩtagwo andũ othe, na nĩ tũthomete maandĩko, na ti andũ othe mena ruo rwa kanitha, ti andũ othe mena ruo rwa kĩgongona ũrĩa ũngĩciria, tondũ aingĩ makorete wĩra mũrute. Mũthweri oigaga aujuaye uchungu wa mali ni mwenye jasho. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ atũhotanĩre, na tũmenye mwĩto ũrĩa twĩtĩtwo wĩruo ti wa gũthinĩkania ngoro ici cia athuri aya na atumia, ti wa gũthinĩkania mĩoyo ĩno. Bwana asifiwe sana. Ti wa gũthinĩkania na kĩaya na irĩtu ona ciana nyinyi. Ta mũndũ ũmwe nĩathekirie mũno Sunday, o mũrata wakwa akĩnjĩra ũrĩa athire akĩĩranio. Na nĩ kũrĩ andũ magũtĩagĩra marũthĩ. Mũndũ agĩkũrora ũguo wĩ smart rĩ, necirie akũrore ũguo one wĩ mũthaka rĩ, no ũrĩthinĩkanio, kana ta ũramenyania rĩ, no ndũkanakue ngoro na ndũkanaigue thĩna. Ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, no tũgũtũngana, nawe ndũkanagĩe guoya. Nĩngenaga nĩ andũ arĩa matarĩ guoya. Andũ arĩa matarĩ guoya nĩ magiginyanaga na magatigĩrĩra nĩ makinya harĩa marenda. He hĩndĩ ĩmwe ndoigĩte ndikuona andũ Kawangware nĩ kũnoga, ũrĩa mũndũ akĩnogaga, no hagĩkorwo he kairĩtu kamwe gaceke kaigana God child, gaceke mũno ona gũkĩra God child, gakĩnjeterera ngiuma mũrango-inĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra nĩ njiguire woiga ndũrona andũ, no niĩ na ndikwendaga ũnyone, ngwendaga o ũngeithie na ngũgeithie, njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, he appointment na ngwenda ya narua. Ndatinda haha njetereire mũrango-inĩ nguone ũkiuma. Ngĩrora ngoro ya mũirĩtu ũcio, ngoro yakwa ĩkĩmwenda mũno. Akĩnjĩra niĩ ngũgiginyana piũ, njugire ngũgiginyana piũ. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra kĩrĩa gĩtũmire ndigwo rĩ, ndigũkuoneria haha. Tũkĩingĩrana hau ũguo gakona-inĩ hau Kawangware hau ũguo kona-inĩ. Akĩnjĩra ndĩrenda gũkuonia na ndũkaire ngoro na ndũkairue thĩna. Bwana asifiwe sana. Na niĩ rĩ, njĩtĩkĩtie nĩwe wĩna kiugo gĩakwa kĩa mũthia. Na ndigũkua. Tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha mũnyite nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Nĩ mũndũ ũtangĩenda. Ũrĩa andũ maitho mamenaga mũndũ, ũrĩa andũ maitho manyararaga mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩa andũ maitho manyararaga na ũrĩa maitho mairaga. Mwathani arogocwo. Mũirĩtu ũcio akĩnjĩra ndũkaire ngoro nĩ niĩ
ndiũĩ kana wĩ baba kana wĩ my brother ũrĩa mũkũrũ, no ndĩragũtua baba wa kĩroho. Twaragia nake ona thimũ-inĩ ngatheka mũno na ngera Ngai nĩ thengio mũno. Nĩ kũrĩ andũ tũtungataga mũndũ ũcio agakorwo gĩkeno gĩaku, akĩhumbũrĩria nguo haha ũguo, akĩnjĩra tanjĩra atĩrĩrĩ, irima rĩrĩ ngũrĩroria kũ? Irima rĩarĩ inene mũno haha ũguo, irima ũngĩikia kanyamũ ta gaka na gathirĩre, gatawa ta gaka ũguo kahoma na gathirĩre. Akĩnjĩra tanjĩra ngũrĩka atĩa, ona ndĩrenda ũhoere tondũ nĩnjũĩ wĩna ihenya na wĩ mũnogu na nĩ ugire ndũrona andũ, na rĩarĩ rĩũru mũno. Ngĩmwĩra no kũrĩthinga ngũrĩthinga tondũ twĩ harĩa rĩthingagĩrwo. Akĩnjĩra irima rĩrĩ njĩkĩrĩtwo nĩ tata witũ, tondũ tata witũ nĩwe ũnyandĩkĩte wĩra, na tata witũ ageretie kũni sacrifice akaremwo, ageretie gũ sacrifice mami witũ akaremwo, tondũ mami witũ nĩ mũhoi Ngai na nĩ ndĩ mũhoi Ngai. Ndĩradibaicio nĩ mũndũ ũmwe tũrutaga wĩra nake. Bwana asifiwe sana. Atĩ ndigire ndoka na nĩ ndakuonia na ndigaconoke. Atĩ warĩo noguo nĩ rĩathira irima na rĩarĩ, reke njuge kĩarĩ kĩronda kĩũru mũno. Na niĩ harĩa kĩgongona-inĩ nĩ njĩrire andũ atĩrĩrĩ, no mothe ndikuona andũ ndĩ mũnogu mũno. Ũgacoka ningĩ ũgakora mũndũ ũngĩ nake ũrakũrigĩrĩria, rĩu ũgagĩkua ngoro biũ. Mũtigakuage ngoro ta merithĩtie ndatigakũhanda. Ngai witũ nĩ arĩ tha, nĩ gwekĩkire maũndũ maingĩ mũno, Ngai akĩruta wĩra na njĩra nene mũno. Na biacara ĩyo tata wawe tĩaga nayo Ngai akĩgarũrania maũndũ tondũ nĩ Ngai. Nĩkĩo wonaga nĩ kwarĩ na andũ magiginyanaga magatigĩrĩra nĩ makinyĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Ndirenda kuga ndĩ Jesu niĩ, ndĩrĩ o mũndũ tawe. No nĩ njiguaga ruo rĩrĩa andũ marahingĩrĩrio, kaba ngwĩrĩire na niĩ mũthĩ ndirona andũ, no hĩndĩ ĩyo no iga ndũrona andũ, rũkoragwo arĩ rũgano. Njamba cia wĩtĩkio itinainaga, na mũndũ wĩna bata ndamakaga nĩ mũgambo ũcio. Ona ndĩ mũnogu ũkoraga thĩna ũngĩ ũkanogoka, ũkahurũka, ũkaigua tha cia Ngai nĩ cia gũkinyĩrĩra, na wega wa Ngai nĩ wa kũigana. Mũirĩtu ũcio nĩ ndamũhoire na akĩhona, na ngĩmwĩra atige wĩra gwa tata wao. Nĩ ndamwĩrire thiĩ ũtigane na wĩra ũcio ũmũthĩ, tondũ ũrĩa kũbangĩtwo ũmũthĩ na rũciũ, tondũ tata wao oragaga asacrificaga andũ ake a wĩra. Nĩ kũrĩ makambuni makuithagia andũ mũno okorwo ndũrĩ wamenya. Ũgakora kambuni ĩyo mweri nĩ ĩrathika mũndũ, na waga gũthikwo we ũgathika mamu wanyu, baba wanyu, andũ wanyu, no andũ matitaũkagwo. Ngĩmwĩra kũrĩ ũndũ mũritũ mũno Ngai akũgitĩra, ndũkaroke wĩra na rũciũ ndũkanathiĩ na ndũkoe thimũ ya tataguo thikũ ici 3 iroka mbere. Akĩnjĩra wanjĩra tiga njĩkĩre thimũ loudspeaker, mamu wao nĩ ahoete na akamwĩra o ũguo. Akĩmwĩra ng'ania ndũgathiĩ gwa tataguo wĩra thikũ 3, ũtiganie. Oka ngĩmwĩra ndũgathiĩ wĩra thikũ ici 3. Akĩmũria mami atĩ ũnjĩrire atĩa? Tamba ũnjĩre kana nĩ muonanire na bishop. Aba ũnjĩre kana nĩ muonanire na Gĩthire. Nĩngenaga mũno nĩ andũ arĩa manjĩtaga rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ. Bwana asifiwe sana. Aba ũnjĩre kana nĩ muonanire na Gĩthire. Nĩ tuonanire, ndakwĩrire ndũgathiĩ wĩra thikũ 3, noguo anjĩra. Na rĩrĩa agire gũthiĩ wĩra thikũ 3, mwanake ũrĩa mũnyinyi wa mũtumia ũcio nĩwe wahurũkire.
Bwana asifiwe sana. Na wĩra ũkĩambĩrĩria gũthũkana. Rekei ndĩmwĩre kũrĩ andũ ahoi caitani na nĩ anyu me mĩciĩ. O ũguo wonaga kwĩna ma-diviners wĩra-inĩ wa Ngai marenda gũkũgarũrania ũkuothire. Na kũu mabiacara-inĩ kwĩna andũ aingĩ mũno ma-diviner moru mũno ma ndaimono marutaga magongona ma ngoma. Thikũ ici atĩrire ithatũ kwaga kĩndũ kĩngĩoywo nduka-inĩ na kĩagĩragwo nĩ muoyo wa kairĩtu kau wagĩragwo gũkĩingĩrwo gwake akĩrwo ithuĩ ndũngĩtũhenia ithuĩ tũtirĩ ciana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩngĩ mũndũ nĩ anogaga ũkaigua ndũrenda ona kuona mũndũ na kũgeithia mũndũ, no hagoka mũndũ na ibatara ũkarigwo rĩu ũyũ nĩoĩ gũgĩcokithio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũheaga hinya na agatũhe ũhotani, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Na nĩ kũrĩ andũ matamakaga agĩkũnũha na agĩgũtindĩka ũcoke na thutha nĩ tondũ ti mwĩte wĩra-inĩ ũcio, nĩ gũcuhĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩngenagio mũno nĩ Pastor Dan. Pastor Dan ũngĩmwĩra nĩ ũrenda kũnyona akwĩraga ikara hau ndĩmũrehe. Bishop, hena mũndũ ũrenda ndĩrenda ũmuone. Bwana asifiwe sana. Ũrũme ũcio gatũma ona niĩ ngene na ngoce Ngai. No angĩ nĩ kũhingĩrĩria mahingagĩrĩria. Ta kũrĩ mũirĩtu andutĩire wĩra Sunday ũrĩa ahingĩrĩirio akiuga akinyĩte mũthia nĩ mbu aroiga. Nĩ ta mũtumia wĩrĩmba wodi atiganĩirio nĩ nurses. Ruo rũu nĩ rũritũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rekei twĩhoke Ngai na twĩtigĩre Ngai na tũmenye wĩra ũrĩa Ngai oigĩte nĩ tũkũruta. Wĩra ũrĩa Ngai oigĩte nĩ ũkũrũgama. Wĩra ũrĩa Ngai oigĩte nĩ atũnengereirie. Kana nĩ tũnoge. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndirĩ handũ itangĩgũtungatĩra. Ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia mũno. Ũmũthĩ tũtũnganire na andũ Petro-inĩ o haha Mebre. Mũtumia agĩtwarwo thibitarĩ nĩ ciana ciake. Nĩ kũingĩragio o hau ribaro. Laingĩranga niĩ ngũthiĩ kũnyua maguta. Mũriũ anyona akuĩte nyina. Oiga atĩ ai ona mũragĩtinda mũkĩhũthĩra mbeca cia thibitarĩ ciake. Ndarigwo atĩrĩ ũyũ ũcio aroiga mbeca cia thibitarĩ itikahũthĩrwo nĩkĩ? To niĩ nĩ nyumaga ngĩkĩrĩrwo gakari magutarĩ, nĩ nyumaga kũrora. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũira wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũragĩtinda mũkĩhũthĩra mbeca icio cia thibitarĩ ciake. Ũyũ ndagĩtarĩ ndoiga ndagĩtarĩ nĩ egũkĩmũthecera cindano haha. Nĩwe ndĩrera mũhunjia we wa Theophilus ũkohoere maitũ tũtikũmũtwara thibitarĩ wĩ haha tarigwo Ngai. Arabu no menye mũndũ ambaga kũrora nĩ ame hau ĩria ĩyo. Nĩngenire mũno nĩ ũrũme wa mwanake ũcio na nyina. Tũtigũthiĩ kũhũthĩra mbeca, we ararora mbeca. Na rĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩa umire kanua mbere, ndarĩ na ũndũ ngoro. Wambe ũnyite mũno nĩ kũrĩ ciugo ciumaga ciĩna ũrũrũ wa kũũraga kuma ngoro thĩiniĩ. Na nĩ kũrĩ kiugo kiumaga, Bwana asifiwe sana,
gitari nondo tondu ni kiria kiahiuka mbere nigetha muiguangire meciria maria moka mbere ma mundu na ringi ni makoragwo matari na uru ngoro ndukanatuire mundu era mamu wa atiri mami tutigutinde tugithie thibitari kuhuthira mbeca yu ndagitari haha ndoiga hi ndagitari ithecanagira cindano ndajia kwiyariria na ngoro ndagitari ithecanagira na nginya cindano nginya betro-ini kana ni mobile kiria clinic ire thiururukaga etagwo Beyond Zero iria ya first lady witu bwana asifiwe sana darwa dona dirona niwe we wa Theophilus TV Bishop wa Theophilus bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku nake mamu wake mwira mwire agiukia gituhoere no umenye haha hatiri kanitha ndiu kana ni egwitikira ndiu kana ni eguka ndiu kana ni egututhikiriria bwana asifiwe sana ndamuria ati muroiga atia niwe turenda hoere mami witu ithu tutiguthi kuhuthira makiri ma mbeca kuria na ni haritu na warora witikio wandu cio kona wi iguru muno akorwo nikio kiugo kia Ngai Jesu ahuthagira ati gwitikia gwaku nikuo gwatuma uhone niki andu mahonaga ndathi ndakinyita mutumia ucio twahoera ngari-ini yao no ndamera atiriri to ni mugukinyite thibitari thiei nigetha maitu akirorwo mutikae gukimuraga ngoro no ni twetikia atiriri maundu macio manene ndagitari itindaga ikiheana ri macekwo ndegucekwo eguthio yo na ndagitari ri athecwo cindano na mwanake ndarahitha athecwo cindano no kone ya mai tuinukie maito ithui ni toi maito witu ti muroru ningi no amuhoera ni ahona bwana asifiwe sana ndakimera githiei mukirorwo na tori ndiri undu ngingika na ndarora eji ya mutumia ucio ndona ni eji iga iguru bwana asifiwe sana no ni mahura thimu manjira mamu wao ndanoneka kindu na ndakigoca Ngai muno o hau barabara-ini iyo o hau utungata ndutigagwo mucii ariu na ithe witu nduhana magoti maria twihumbaga nduhana sati ino bwana asifiwe sana na noguo Sunday tugiikuruka nyumagaritio ni Pastor Mata tugitugana na twana twiri tunini hau kawa ngware kana gakiriganirwo gakarenda kunjita gakio yoyo gakwa akijira John gethire John gethire uhoro waku kitu kanini muno Ngai riu kurwo ni uru gwikaga ri mwana ucio ri nuna ni arakumenya bwana asifiwe sana yoyo John gethire no konaga ekugeragia kuririkana ritwa Bishop niria riganira nikio ndakwira undu uria woka mbere ndukone mwana to ucio tono akindu class 7 wone tari gitiri wa kwagira wone tari gukunyarara tondu angi ungimeta maritwa ma kibandi gatagati utamwitite His Highness His Grace Honorable Right Reverend Archbishop John Githire ndangirugama bwana asifiwe sana kana kaundo batie gukaribiuko kajitire tondu kona taite kurugama John Githire John etagwo atia irito riu ringi niririko etagwo atia ni bwana asifiwe sana ikera ni Bishop oh yes Bishop John Githire Ngai akurathime bwana asifiwe sana ugicirie nduramenyeka ni uramenyeka ugecirie ndu matiragutaukwo ni maragutaukwo bwana asifiwe sana iritwa niriuraga ukarigwo mundu ndamuonete kunetagwo ati ni ndimui no ritwa niririganeire na hau niho andu aingi maribiukagira andu tacio uranjita Githire ndi warika riaku nie
Urajita githire ndi wanyu kotoi ni ndi bishop ici ni taito na tareke ngwire itigathi matu-ini ici ti cia matu-ini. Haleluya. Wenda gutuika munene winyihia wathike nigetha utungatire andu othe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Ikaragai mwihariirie na wikarage ukenete ni tondu wa Mwathani. Na wikarage ucanjamukite ni tondu wa wira uria tuhetwo. Bwana asifiwe sana. Uikarage ukigocaga Ngai ni tondu wa wira uria Ngai akwihokeire. No tungata ndutigagwo na thutha. Ngai ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Nitwaiguanira ndungata cia Ngai twi thiini wa kuguuririo inya. Na ningenetio ni Ngai tondu kiugo giki nikigeire na comment nyingi muno thimu-ini, message-ini, inbox-ini yakwa. Na he muthuri ndikana muthuri kana mutumia ucio ndicevete namba yake no message ithomire. Bwana asifiwe sana. Ajira ndarataukitwo ni kiugo kiu uguo. He Ngai witu ni mwega. Na njira o ciugo iria andu marahuthira tondu nirakiugire tuke ni tuguka. Riu tutigugwitigira ringi. Na hari unjire ni ndokire ngicokithio ngirwo nduonagwo. Na riu ndiriuragia ritwa ria mundu ngamwanika haha ukanjira waiga ndionagwo niki. Ndi kuhuha mundu. Bwana asifiwe sana. Na tondu gitumi kiria kiratuma uke kunyona no twarie kiugo kia Ngai, no turahe kiugo kia Ngai ukawigue na wigue wiganire. Bwana asifiwe sana. Ni wega ni tondu andu aria makomentire kiugo giki mathaa ma muthenya wa umuthi na majira ni ma understand na andu ni marakomentira muno uhoro wa thumbi ati ni ndirataukirwo thumbi uria yugaga, ni ndirataukirwo ni uhoro wa nguo njeru uguo nguo njeru irarugamirira uhonokio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Na undu uria ungenetie ni tondu tha cia Ngai ciri iguru ritu. Na andu aria meku understand grace iria Ngai arekereirie, hinya uria Ngai arekereirie, utorani uria Ngai arekereirie, mauhuthire ihinda riri na mauhuthire uria wagiriire, ni andu meguthie kuraihu muno hamwe na ciana ciao. Ni andu mekwambarara rebo iguru muno hamwe na ciana ciao. Aria maikarite haria makinegena ni githire megutigwo hau makinegena. Aria maikarite hau makinegena ni ng'ania megutigwo hau makinegena. No andu aria Ngai enyiteire na aria kugure na undu ndugwikara muno, ndugwikara muno uguo wako wina undu mwega ureka wike narua na ihenya. Na ndaguthomeire maandiko macio wike wega ihinda riria riagiriire.
tondu ndũgũikara ũrekereirio, ndũgũikara rĩera-inĩ mũno. No mũndũ ũrĩa ũgũtaũkwo nĩegũthara nginya ciana ciake gĩkuũ-inĩ, nĩegũthara nginya ciana ciake thĩna-inĩ, nĩegũthara nginya ũtũũro wake, tondu kũrĩ ũndũ igũrũ rĩrekereirie na kũrĩ ũndũ Ngai arekereirie. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩtap that anointing na ĩgũkinyĩrĩre hamwe na rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana, na level ĩrĩa ũrĩ na hau ũkinyĩte, Ngai witũ no areke nginya rũciaro rwa nda yaku rwa bambate, ciana cia mĩthirimo yaku ciambatĩre mũno, tondu Ngai nĩ Ngai. Ngai ekũndeheire ũhoro wa mũndũ wetagwo Isaka. Ndona Isaka nĩ ciana iria itarĩ ciaca thĩinĩ wa mũciĩ, na ciana iria ciarĩ njĩnyihia, ciana iria mugaga atĩrĩrĩ, he mwana ũcio nĩ athomithĩtio wega, nĩ mwana wĩ mĩtugo. Ndũ nĩ kũrĩ twana twĩho tũtarĩ mĩtugo, ona gũtuĩka ti twa kanitha wa Theophilus, ta nĩ ũkarora twana twa kanitha wa Theophilus twĩ mĩtugo mũno. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa thiaga kũrutwo igongona rĩ, oragia ithe atĩrĩrĩ, baba, he, na ndirona ta twĩna ndũrũme ya gũthiĩ kũruta igongona. Ngona tarĩkagia na ngoro atĩrĩrĩ, okay, na ũmenye ti maandĩko, ngwĩraga nĩ gwĩciria ndĩciragia, ndũgathiĩ gwetha maandĩko macio me hati ũrĩa Isaka eciragia na ngoro. Na niĩ rĩ, ndingĩgĩtuĩka ndũrũme tondũ ndĩ mwana wa kĩĩranĩro. Ũguo niĩ ndingĩkua baba, wende kana ndwende, nĩ tũgũthiĩ, na tondũ ndirona wĩna ndũrũme, niĩ baba ndirĩ kũndũ ingĩthiĩ tondũ ndĩ mwana wa kĩĩranĩro. Wĩra ũrĩa ndokire kũruta no nginya ndute mũthee, no igua. We nĩwe ũcarie mbũri ya igongona, niĩ ndigũkua. Githĩ ndũĩ nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo feelings? Ngona ta kabiraga ũndũ, ngona Isaka tabiraga ũndũ, na ndaiguire mwaria ũkĩũria nĩ Reverend Lecho, Isaka aikarire na nyina mĩaka ĩigana. Bwana asifiwe sana. Ngona nĩ abiraga atĩrĩrĩ, haiya, na ũyũ mũthuri ũyũ, ũrĩa ndĩrona ũyũ mũthuri ũyũ, na nĩwamenya nĩ amenyete ndanera mami tũkiuma, therĩte Sara makiuma. Bwana asifiwe sana. Rĩu ngona Isaka akĩũria ũhoro wa mbũri ya igongona, endaga kũhakikisha harĩ ũndũ eciragia, harĩ feelings yarĩ nacio. No ndakwĩra ndũgathiĩ gwetha maandĩko macio handũ, ndakwĩra nĩ ũrĩa ndĩciragia na ndĩkĩrĩ mwĩtĩkĩrie. Akĩmenya niĩ ngũhorera ndĩnyihĩrie mũthuri ũyũ, no na harĩa itarĩ ndamũkararia ũyũ gwĩtwo Iburahĩmu ti baba, niĩ ndigũkua. Itaciarĩte Jakubu na Esau. Bwana asifiwe sana. Itherũ na heka no ngĩraga kĩndũ gakuiga staki. Nyonaga Isaka tarĩ ciande ahiũragia, we mũthee nĩ tũthiĩ tu, lakini mimi sitakubali unitoe dhabihu. Mbũri nĩ ũgwetha. Bwana asifiwe sana. No ndarĩ mũregi, arĩ mwana mũũgĩ. Ngona ciana citũ nĩ ikũhĩgio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na ikinyanĩre na igacĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩ maũndũ marĩa we ũtamũkĩrire na nĩ megũka moko-inĩ ma ciana ciaku, ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Iburahĩmu nĩ Isaka aciarire, no ndaciarĩte Jakubu, karĩ kaguka gake, hau ũnyite mũno. No maandĩko nĩ moigĩte atĩ nĩ harĩ we Isaka mbeũ ĩkoima, ĩrĩa ĩrĩtanagio na thuna ya nyũmba ya Daudi.
mwathani arogocwo uguo no ruciaro rwa Ibrahimu no Jakubu niwe wonire wega uhoro wa muhonokia mwathani arogocwo ithe nduona no unyite kana gaku kera ni tuthie agakuri mami tunaenda saloni kwa nani tutaenda mahali tunanunuliwa chips tuguthie haria tuguragirwo chips na soda no handu hatoimaga kindu ithuĩ tũtigũthiĩ no kĩmenya ciana cia mahinda macio na mwana wayo ciarĩirwo kĩgongona-inĩ aciarĩtwo nĩ tondũ wa igongona rĩa ithe na nyina gwĩtĩkĩrwo njaũ ĩrĩa Ibrahimu arutire gĩcegũ mũtu ũrĩa Sara akimire na moko make nĩho hoimire Isaka moko macio ma Sara gũkima tu mũtu ũguo mũhinyu athondekere Ngai mũgate hakioneka Isaka uguo ni urabatarania nawe ukiruta wira wa Ngai na moko maku uka make sure ni hoima kindu no ka make sure ni gwaciarwo kindu mwathani arogocwo muno Ngai witũ ni mwihokeku turi uthamaki-inĩ wa Ngai uthamaki utarataũkĩka nĩ andũ aingĩ na andũ aingĩ mataraerewa ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana tondu andũ aingĩ ũhoro wa Ngai no kwaria mararia pupupupupupu tondu mundu ni agia thauti na ni ahota kunyitithania raini igĩrĩ cia Bible Isaka hanaga mwana ũcio waku onawe ni wikana gaku karia kogi na karia gakũragia ciũria no menye kana gaka ni hari keho karugamaga TV-inĩ gakahĩ gakoiga atĩrĩrĩ nyine ni Bishop John Gĩthirĩ he tũngĩ twa mũtumia mũrata witũ handũ twaikara na hau Piken na Ngai arathima mũtumia ũcio gwĩtwo nyina wa Saimo na nĩ ũndete mũno mama Saimo nĩ ũtũtete mũno kairitu gake karĩ kerũ we kahana o Reverend na kahĩ kao mahaicaga kũrĩa igũrũ rĩu ithuĩ ona tũtekũmenya nĩkũ tũkaiguaga twana tũroiga niĩ njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa Ngai rĩu tũkambĩrĩria kũhunjia na niĩ njĩtagwo Reverend Lecho wa Ngai ndahoera andũ aya na twĩ gwitũ nyũmba handũ twakomborete kũndũ twarereirwo kateni nĩ mbĩa twĩ hau metha-inĩ Ngai nĩ atũrutũrũrire mũciĩ no tũtirenda kuma mbĩa iroka ikarĩa kateni ũcio iroreire kũndũ ingatagwo na hinya Bwana asifiwe sana na mũthenya ũrĩa twathamire nĩ Ngai watũtharaga nĩ mũthuri ũcio watũingatire mwene nyũmba na ndiĩ ndona landlord ũracokia mbeca ciothe nginya cia rent tiga cia deposit okire arakarĩte kĩo ndikũmwenda gũkũ gwakwa rĩngĩ nĩ mwanogia oyai mbeca cianyu cia rent oyai mbeca cianyu cia deposit thamai ũmũthĩ na hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ arĩtie tũthame twarega kateni kĩambĩrĩria kũrĩo nĩ mbĩa kuma haha gatagatĩ mwĩ hau metha-inĩ mũkĩnyua cai na gũtirarĩ mbĩa na irarĩa kateni iria thaka ikarĩa wĩroreire na wamĩgũtha ĩgakũrora ũguo ĩkora hanini ũgathiĩ ũgacoka ũgoka hwainĩ ũgakora nĩ ĩgũithirie kateni yothe mwathani arogocwo mũno hwainĩ ũcio twathama rũcinĩ rũu twarĩkia gũthama na gũkua indo ciothe ũtukũ ũcio kwaraire mĩkora magĩũka gwitũ mahaicĩire igũrũ na mabanga na ndotono na ndũĩ magĩũka magĩkora mũrango gũtirĩ mũndũ makiuga aya nĩ andũ a Ngai kweli nona Ngai wao nĩ amatharire no we ũrona landlord tekire ũru nĩ gũkũingata Bwana asifiwe sana ũrona mbĩa icio ta ireka na revelation cia gũtũmwo nĩ mwathani icio nĩ ti cia gũcindithia Ngai nĩ tũiguĩte mũgambo waku na rĩrĩa tũigire nĩ tũigua mũgambo waku tũtionire mbĩa rĩngĩ mwathani arogocwo tondũ Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ aragia na ndarĩ njĩra atangĩgerera mũthenya ũcio twarĩkia gũthama tondũ tũthamaga tene by the 5 nĩ twarĩkĩtie gũthama
utuko na andu matiamenyire to twapakiria nga indo tuko tukirokia kumia rucini tene thaigire ntwarikitie guthama na utiri mundu wamenyaga kana twikuo kana tutiriku utuko cio gugikorwo niguo gukubangirwo mikora yuke na mali andu hakuhi 30. Bwana asifiwe sana. Ugitiri wa Ngai ugeraga na njira cia mithemba yothe. Itura ritu Githenga nikionaga ringi matura mangi makirura waigua Ngai akiuga ni hari no ndu arekereirie ni hari no ndu arekereirie. Tiga kugiana na wira uyu tondu ni wa Ngai. Tiga kugiana na andu aya ni Ngai umathurite. Tiga kunjiguira uru nie ugukua ni ruo ru ni ruo rugukunina tene. Bwana asifiwe sana. Toni ndikire handu ndiragithie ona we ukirora uguo no atande na ihenya tondu wira ni muingi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Mokite nginya na kanta na makaroria kanta mirango-ini mokaga makue indo icio ciothe na makue thie kana menda matukuanirie hamwe na kana mokaga gututhamithia tugithondeka ni mikora oko magukite gututhamithia tutikire. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngai witu ndari njira ate kuhuthira atigirire ni wa mumenya na ni wa mutaukwo. Kiria wina kio karamu gaka tigaku ni ka Ngai. Ndugetie ni tondu wa bairo eno ni tondu wa karamu gaka na nijiraga andu uguo maingi. Niki giki ugitio ni Ngai wage kumunengera gikirite mwana. Ciana citu ni ikurathimwo ni Ngai na ciana citu itikuinamirira mihianano. Generation ine ya ciana citu nicio ithuritwo na ikamurwo no nyite muno na wandike handu. Generation ine ya ciana iria tuciarite ticio ikurugama ithenya-ini ria uhoi wa mihianano. Ticio ikurugama ithenya-ini ria hiko cia rume kwa rume nio megukorwo magikararia maundu maya mothe na ni kuri na maundu maria mekwihokerwo ni Ngai moko-ini mao. Mwathani arogocwo. Tio megukorwo magikwo experiment mire yao kana dawa iyo ni nduru kana mundu ne arario narua kana darario narua. Nio generation ile thuritwo ni Ngai ciana citu. Nawe kirugame mwanya-ini wi muthuri wi mutumia. Mwathani arogocwo muno. Rugama mwanya-ini wega-ini wa Ngai no tugi-ini wa Ngai. No menyage ati nduri kindu tangiruta ni tondu wa mwana oguo noguo tari kindu tangiruta ni tondu wa Ngai. No tonga wa ciana cianyu uthikiririe no nyite uhithitwo moko-ini manyu. Nduhithitwo icunjĩ-ini cia 10 iria murutaga uhithitwo moko-ini manyu maundu mangi manene mugwika na wira ungi muritu mukuruta utabangirwo. Mwathani arogocwo. Wira utabangirwo wi moko-ini maku na wi kigeranio-ini Ngai akurorete uguo. Na ni wega ariu na rithe witu tuhitukage kigeranio kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni arira na Ngai witu ni ari hinya. Tura wi mwihokeku. Tura urumitie uge wa Ngai. Tura umenyereire maathani ma Ngai. Ndukagie kindu nginyita otoria gutari kindu ngirigithania na mwana kana mutumia kana muthuri. Ndukagie kindu ngirigithania, ndukagie kindu nginyita
uge gĩkĩ ndingĩruta nĩ gĩakwa, gĩkĩ ndingĩneana nĩ gĩakwa, ici tingĩtungata Ngai nĩ ciakwa. Mwathani arogocwo, tondũ nĩwe wĩhokeirwo ũtugi wa ciana ciaku. Na ũhoro ũcio ndĩratua kũũhingĩrĩria ngakora nĩguo warie. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Hĩndĩ ĩmwe no ũhoro ũcio nĩ ndĩwarĩtie. O haha kahũa cukari. Nĩ kwahapenire ngĩcera kwa mũtumia ũmwe. O tumĩte kanitha-inĩ ũrĩa ndagĩtungataga. Na ndakinya kuo, kairĩtu gake by then karĩ standard 7. Na reke tũhũthĩre kiugo gĩkĩ, karĩ kairĩtu tũirĩtu tũrĩa tũkĩĩgu, tũtanyitaga A kana C kana B. Gakijira pastor, umekuja umefanya mzuri, nataka uniombee nipite mtihani wa class gakoretwo kaingira class 8. Nyina akijira tigana noyo, uyu ni mahoya maku arenda guitanga, giki ni kirimo kia mwana. Ndi ndona muiretu mukigu ni thomithitie ciana, no giki ni kirimo gitiro kinginyita, ngimwira tiga kuruma mwana uyu, tiga gukas mwana uyu, eheria ciugo icio thiini wa rurimi-ini rwaku. Bwana asifiwe sana. Eheria irumi icio. Niĩ ngũhoera mwana ũyũ ndĩmũtigĩre Ngai. Tũkĩhoya na mwana ũcio akĩrĩra mũno na irumi icio cia nyina. Na ngĩmwĩra nĩ ũkahĩtũka. Akĩnjũria, ngĩmũria atĩrĩrĩ, wenda gũgatuĩka kĩ? Pilot. Nyina akiuga ũkanina tina gũkũ ndĩ. Ũyũ rĩu pilot. Ũreciria pilot ndege ĩtwarithagio nĩ mũndũ wa natharĩ ũranyita F. We ndũngĩtuĩka pilot. Ngĩmwĩra mwana ũyũ agatuĩka kĩrĩa erirĩirie. Akĩnjĩra na inyuĩ ahunjia mwĩ maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ona inyuĩ rĩ mwĩ maũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Niĩ na ngĩhoya na ngĩrĩkia wĩra no ngĩmũkania mũno ũhoro wa gũkaci mwana. Menyera kũrathima mwana. Kĩrĩa ũtanyitire mwana ũcio anyite. Akĩnjĩra ũyũ nĩ atũkĩtie. Niĩ thukuru ndatwaraga andũ magathome. No niĩ Ngai nĩ akĩnjiguĩrĩire tha, ngĩkĩona kawĩra gatingaro kambuni-inĩ ĩmwe nene. Iwa reciria atĩ kũgerera njĩra ciakwa, ũyũ haha atirĩ. Ngĩona tena rũthũro rũngĩ rwa mwanya. Ngĩmwĩra ũyũ nĩwe ũgagũteithia. Ũyũ nĩwe ũgakũruta irima. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũirĩtu athiĩ form 1 rĩ, eka 8 rĩ, arĩ na 0.179. Mũtumia okire nacio kanitha-inĩ. Ici nyamũ cia mwarĩ guohithĩria gĩkwĩrire hatirĩ wĩra ũngĩona tarĩ itherũ ũgĩitanga mahoya. Ngĩona mũtumia ũcio ena roho mũũru. Ngĩona nĩkĩo Paũlũ aribiukaga andũ arĩa marathiĩ makĩmuma na thutha. Ngĩra Ngai nĩ ndoha roho ũrĩa wĩ mũtumia wĩ thĩinĩ wa mũtumia ũyũ. Tondũ angora nginya kĩgongona-inĩ kũnyonia marks, rĩu na nĩ gũthirĩkia. Rĩu arenda kuonia andũ na mahoya marĩa ndahoire Ngai ndaiguire, tondũ rĩu mwana nĩ aragũire ararĩanga na 179, arĩ na 176. Yarĩ 156, kĩndũ ta kĩu ũguo we ndakinyĩtie merĩ. Na nĩ ndaimono yamũingĩrĩte tondũ akinyĩte tene kanitha. Orĩ ndathiĩ kuga na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na rĩa muoyo mũtheru. Tamba ũtige kũingĩra. Ndĩrakwĩrire atĩa? Ona nĩ ũgũkĩhota kũcũkũra kwa rũcinĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩhota gũcũkũra kwa rũcinĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩa ithe witũ. Ngĩmwĩra nĩ ekũhĩtũka na nĩ egũthoma. Akĩrega kũmwethera thukuru.
na kiuga ndekũmũthomithia. Akĩario nake mũno nĩ ũndũ ona ningĩ mwĩra mũthomithie mũtware form 4 form 1 akĩgimarĩre kũu. Akĩnjĩra rĩu nĩ hĩndĩ waiga mũhunjia, reke ndĩmũtware athiĩ agimarĩre kũu na ciana iria ingĩ, no haha hatirĩ wĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũirĩtu akĩingĩra ona atwarirwo ndĩ arĩa angĩ me boarding, nĩgetha ainũka agagĩthambia indo na agathambia nyũmba, tondũ akarigĩrĩria gũkorwo e wĩra wa nyũmba. Nĩguo eragwo na gũtirĩ wĩra mũru, tondũ Ngai arathimaga wĩra wa moko maitũ, kana nĩ wĩra wa gũcina mbembe, kana nĩ wĩra wa mũgũnda, kana nĩ wĩra ũrĩkũ, Ngai arathimaga wĩra wa moko maitũ. Mwathani arogocwo mũno. Na ihinda rĩrĩa mũirĩtu ũcio aingĩrire form 1 nĩ akenire mũno, agĩthoma tamu ya mbere akĩperform wega, ya kerĩ, ya gatatũ. Akĩingĩra form 2 gĩthomo nĩ kĩambĩrĩirie kũmũka wega, agĩka form 4 arĩ na B+, nyina ndetĩkagia, yarĩ A kana yarĩ B, icio we cia gũkĩhĩtũka gũthiĩ university, na agĩthomera wĩra ũrĩa tũragĩriragĩria. Bwana asifiwe sana. No mũthĩ ũyũ rĩ, ona ndakoragwo pilot, akoragwo captain. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩa ũtanagĩa na kĩrĩa ũtarĩ nakĩo, ciana ciaku nĩ ikũgĩa, na wĩtĩkie kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Tiga kũmena mwana ũcio na tiga kũmũruma. Ibrahimu ndakũmire Isaka, we nawe kiria kanua ũranjũria no wathiĩ ndathiĩ, tondũ Ibrahimu nĩoĩ ndathiĩ kũruta mwana ũyũ igongona. Ndamwĩra ndikwenda ciũria cia ũrimũ, Isaka ũkiragĩrĩrie maũndũ. Amwĩrire Jehova nĩ egũtuonia. Rĩrĩa Isaka amenyire ithe aroragio ũthiũ wake na igũrũ kũrĩ Ngai, akĩmenya ndiĩkua. Amen. Nĩ ngũtũũra muoyo. Na rĩu baba tondũ ndirona kagondu kaigongona rĩ, kaĩ geko kabũri kaigongona na rĩrĩa rĩngĩ nĩ tũthiaga nako, nĩ athiraga, nĩ akanyuagĩra akamenya na haha harĩ ũndũ. Mwathani arogocwo, ariũ na ithe witũ. Nake mũciari ũyũ agĩkorwo na rũrĩmĩ rwega rwa kũgoca Ngai, na rĩu Ngai witũ nĩ egũtuonia, tiga kũmaka mũriũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũrathimĩre ciana cianyu, Ngai atũrathimĩre ciana citũ. No ũmũthĩ ũyũ irathekererwo igĩthoma na matangari, rũciũ nĩ igatũgĩrio mũno nĩ mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno. No tũrĩ ũmenyete gũtirĩ kĩndũ ngĩringithania na mwana. Kĩrĩa ciana ici irorete kwamũkĩra nĩ kĩrĩa we oneanĩte, nĩgetha ũtorania wa Isaka wonekane, ona agĩe na kĩrathimo gĩa kũrathima Jakubu kĩoimĩte harĩ ithe. Bwana asifiwe sana. No ririkane magongona mothe marutĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jakubu, na moko ma mũndũ ũgwĩtwo Isaka makĩrathimwo. Moko mahandaga na riũa na makagetha na riũa. Ona Ibrahimu nĩ akĩhandĩte ũguo. No kĩrathimo gĩkĩ kĩoimĩte kũ? Kĩoimĩte kũrĩ ithe Ibrahimu. Ciama iria ciarianyu matanaringa nĩ mũkũringa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ona kĩrĩa nding'ũria tonire mena Waithĩra niĩ nĩ nguona, rebu ĩrĩa matakinyire nĩ ngũkinya, na rebu ĩrĩa itegũkinya ciana ciakwa nĩ igũkinya. Ũguo gũtirĩ handũ ha gũtigithĩria. Bwana asifiwe sana. Mũtikahe Saitani kamweke. Onawe ũngĩrora ũndũ ũrĩa wĩ naguo tiguo thoguo arĩ naguo, tiguo maitũguo arĩ naguo. Ũguo noguo ciana igũka itambĩte. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũhoti mũnene. Ngai aromũrathima ariũ na ithe witũ. Ngai witũ aromũririkana na amũhotanĩre. Ndũgakue ngoro nĩ mwana ũcio. Ũririkane thĩinĩ wa ibuku rĩa Tiriri bũrũri-inĩ kwarĩ mũtumia wetagwo, nĩ kwarĩ mwana wetagwo Mika, thĩinĩ wa Atiriri bũrũri 17. Agĩthiĩ akĩiya mbeca ciringi 1,100 rĩa nyina.
nyina nake agĩũka hwainĩ thebo-inĩ wake agĩkora mbeca ciake nĩ njie, akĩnyita mahĩndĩ, akĩrumana irumi njũru iria mwana rumana, ona iria mwana ruma ciana cianyu. Bwana asifiwe sana. Akĩnyita mahĩndĩ akĩruma mwanake ũcio akĩmũruma Mika akĩiguagĩra, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Na Mika nĩ aiguaga irumi icio cia nyina ti njega, nĩ ndũrũ. Gucio tutumia tũrĩa twarĩ tũrumani. Bwana asifiwe sana. Tũrumanaga kiugo kĩa mbere tũkĩrĩkia irumi njũru. Na by then ciringi 1,100 icio mwanake ũcio aiyĩte, ũngĩciĩka na ithabu na mbeca cia rĩu ciarĩ mbeca nyingĩ mũno, ũguo mũtumia ũcio arĩ mũtongu. No Mika nĩ athire handũ agĩcihitha na agĩkira. O mũthenya agĩkora nyina, akĩmwĩra mama, mbeca iria ciaku ciorire ciringi 1,100 rĩ, ũkĩruma na irumi njũru mũno ngĩiguagĩra na matũ maya makwa rĩ, nĩ niĩ ndacioire. O rũrĩmĩ rũrĩa rwarumanĩte rũkiuga mwana wakwa ũrorathimwo nĩ Jehova. Bwana asifiwe sana. Ũguo angĩkorwo wanaruma mwana waku, aria kĩrathimo igũrũ rĩake, tondũ kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ arekereirie. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwega. Irumi iria warumanire nĩ tondũ wa ciringi 1,100, mbeca igĩtũma ũrumane, mbeca igĩtũma ũnyarare Ngai, mbeca igĩtũma ũnyarare mũrũguo. Ũkĩrumana mũno mami, ngĩiguagĩra na matũ maya makwa, mbeca icio nĩ niĩ ndacioire. O kanua kau karumanĩte noko koigire mwana wakwa ũrorathimwo nĩ Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Tirili bũrũri 17 kwambĩrĩria 1 ũthiĩ na mbere. Na mwanake ũcio wĩtagwo Mika nĩ tondũ wa kĩrathimo gĩa ithe na kĩa nyina nĩ athirie agĩtũgĩra mũno. Na akĩambĩrĩria gũtuĩka mũtwekia wa fedha, akĩambĩrĩria gũthondeka ngai cia mĩhianano, ũtonga ũkĩmũruta wega-inĩ wa Ngai. Na nĩ Mika o ũrĩa ũmwe ũririkane wandĩkaga thĩnjĩri Ngai gwake nĩ tondũ wa ũtonga, tondũ we arĩ wa kĩgongona kĩrĩa kĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rekereria kĩrathimo kũrĩ ciana ciaku, na tondũ wĩra ũyũ ti ithuĩ tũraruta nĩ Roho Mũtheru, iyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai arekereria ihinda rĩrĩ. Rekereria kĩrathimo kũrĩ ciana ciaku. Nĩ kũrĩ na maũndũ Ngai arenda gwĩka, nĩ kũrĩ na wĩra ũrĩa Ngai arenda kũruta. Tiga ũiru wa ngoro, tiga matharaũ na mwana. Aria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana waku. Kĩrumi kĩrĩa wanaruma na igũrũ rĩa mwana kĩeherie no gĩthengie. No mwĩre mwana wakwa ũrorathimwo nĩ Ngai. Nĩ ndĩrakũrumaga ngakwĩra ũraihĩte magũrũ ma mbere ũhana thoguo, magũrũ ma na thutha na ma mbere. Nĩ ndericũkwo ndoiga we magũrũ maku nĩ matheru na nĩ marathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ ũramũrumaga ũkamwĩra we gĩthũri gĩkĩ gĩaku gĩatũkirie gĩa coguo, kĩhana Furesa na KICC na Irara, ũthiaga ũkĩambĩte ũguo. Ũthio irumi iria mũrumanaga mũgĩciũĩ, simnaijua tu. No Ngai ndagĩtuohore, twarie kĩrathimo kũrĩ ciana ici. Bwana asifiwe sana. Ũkĩerekeria kĩrumi kũrĩ mwana ũkamwĩra atĩrĩrĩ, we wĩ nũgũ we, nũgũ ĩno ũhana nũgũ cia mũtitũ. Rĩrĩa mwana ũcio agathoma na arĩkie, nĩcio prayer request iria tũnyitaga ũmũthĩ. Tondũ wetire mwana waku nũgũ agĩthoma, ũguo athoma na arĩkia athire gwĩtũria Amerika, agĩthiĩ gwĩtũria UK, arĩaga indo ciake wiki, tondũ nũgũ itikaraga na andũ, tondũ nĩwe wamũrutũrũrire andũ-inĩ ũkĩmwĩta nũgũ. Rĩu ũgeragia mwana wakwa, na nĩ ũrĩa wetire nũgũ, ndangĩkũrehera na gacukari kiro, tondũ nĩwe wamũrumire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Rekei twerekerie kĩrathimo kũrĩ ciana citũ, na tũteithie ciana citũ kũrĩ ũthamaki wa Ngai na kũrĩ Ngai, tũkĩaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Bwana asifiwe sana.
nikio gitumaga wone na haha tutiaga prayer request. Bishop ndirikanira mwana wakwa athire Amerika na miaka 9.5 ndahuragira thimu ndanjoyagira thimu kwaya gukorwo wa mwitaga nugu kimuthomithia ni nugu i mutitu riu gikoima mutitu yuke kuri andu ni urabatara kugukwo ni urabatara kureki kuohora uge ndikaruma na rĩngĩ na ndigagwĩta nũgũ rĩngĩ nĩ ndĩrarũthĩirie ndĩrona ndũrĩ mũtongoe ndĩrona wĩ mũndũ Ngai njohera egũka hau ihenya ti ũmwĩte na nyũngũ iria ciahũthagĩrwo nĩ gĩkũyũ cia gwĩtanwo na nyũngũ atĩ mũndũ worire nĩ rũrĩmĩ rwa kanua rwa mũingatire rwa mũrutũrũrire gwaku. Bwana asifiwe sana. Nĩwe watigithũkanirie mwarĩguo na andũ na ũgĩtigithũkania mũrũguo na andũ. Ewa mwita ng'ombe ukamenya ikamagirwo na kuu iria rikanyuirwo njoku rigathira ahana ndio terebe uri uri magira ria akamunya mimera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menya kĩrumi kĩrĩa ũigĩrĩire igũrũ rĩa mwana waku to gũkorwo nĩ ũratũma airĩtu aku marĩpwo makanitha-inĩ tondũ ũramahũra na roho wa ũmaraya ona marĩpwo na kũu bara tondũ ũramahũra na roho wa irumi njũru. Ũtukĩrĩirwo ko ona geria gũkwĩra ehe mami nĩ kura kurire ngari ciagĩa na thĩna nĩ njũĩ muma na mwanake wang'ania na we ũmaraya ũcio ũtũkĩtie wanjũ kwa we egũtũngana na ũcio ũmaraya bara ndũgitĩrithie mwana. Bwana asifiwe sana. Ndũgitĩrithie mũrũguo ndũgitĩrithie mwarĩguo tondũ wĩna hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wega no tugi wa Ngai nĩ ũikare igũrũ ritũ ariũ na arĩa ithe witũ na tũmenye nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo nĩ Ngai na ũndũ ũrĩa Ngai arenda kũrekereria no ekũrekereria. Mũrango ũrĩa Ngai witũ ahingũrĩte nĩ ahingũrĩte. Kĩrĩa Ngai witũ arenda gwĩkĩra moko-inĩ maitũ nĩ egwĩkĩra na kĩrĩa gwĩkĩra gĩa ciana citũ gĩtiĩ thira no gĩgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Githĩ nduonaga nĩ kũrĩ mĩciĩ mũthuri akuaga agakua na indo ciake tondũ ona itiahandĩtwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ciana iria ikoragwo ikĩinherit ũtonga na igathongithia ũtonga mwega kĩgongona-inĩ maũndũ-inĩ mao mĩkĩra-inĩ yao ya maũndũ aciari ao marĩ ogĩ kũrĩ gĩcunjĩ matũrire makĩnengerana kũrĩ Jehova. Kũrĩ indo magaire makiuga ici nĩ cia gũtungata Ngai. Nĩ ndirikanaga mũtumia ũmwe twathire kũhoera nyũmba ya ithe haha Westland. Endete gũtunywo nĩ agenti amwe arĩa makĩrĩhagia nyũmba andũ moĩkaine mũno na yarĩ nyũmba nene tondũ yarĩ nyũmba ya worth 450 million. Akĩnjĩra nĩ tũthiĩ tũhoere nyũmba ĩyo tondũ nyũmba ya baba nĩ tũgũtunywo nĩ andũ aya njĩra iria magerete na yarĩ Parkland kũrĩa thĩinĩ gwa hĩndĩ. Niĩ ndiamenyete ũrĩa mũtumia ũcio abangĩte. Twathiĩ kuo andutĩire document akĩnjĩra ta thoma ngĩthoma tondũ nĩ njũĩ gũthoma by the way ona ũngĩndũmĩra mbeca na M-Pesa ndihĩtanagia ta utatũma wone no ngũmenya nĩwe watũma. Nĩ njũĩ gũthoma ngĩthoma ngĩona nĩ agreement ya ithe mũciari na kanitha hĩndĩ atũrire mũgũnda wake na nuthu na gatagatĩ agĩtigĩria ciana mũgũnda ĩka igĩrĩ akĩhe kanitha no Ngai akĩmwĩhokera mĩgũnda mĩingĩ Nairobi. Bwana asifiwe sana. Ĩna ũtonga mũnene. Akĩnjĩra niĩ Ngai ũrĩa watungatagwo nĩ baba Ngai ũrĩa watũmire baba agae mũgũnda nuthu na gatagatĩ tũciirĩtwo irĩtwa na anakĩana tũgĩtigĩrio mũgũnda ĩka igĩrĩ baba akiuga ndikwenda kũmenya. Ngai ũcio nĩwe ndĩrenda njarĩrĩrie niĩ ona ndiahoire ngĩra Ngai angĩkorwo mũciĩ ũyũ mwene guo nĩ aheanire kĩgongona rĩ indo ici iragĩthiĩ na karinda-inĩ kĩ. Ona niĩ ngũrũmĩrĩra kiugo gĩkĩ ngĩmwĩra nĩ tũinũke. Akĩnjĩra Bishop ndũnahoya
ngĩmwĩra ndekĩra ciugo ciaku hinya, Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ, na tũkĩinũka. Ngĩikarire mĩeri 2 matete, hii nini inasumbua, tunajaribu kuuza, tunajaribu. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ mothe magĩũka moko-inĩ mao, o kũririkania Ngai. Baba witũ kwĩ hĩndĩ atũrire mũgũnda na nuthu, akĩũnengera kanitha ĩka 2, ũgĩakĩrwo kĩgongona kĩrĩa ũgocagwo kuo ona ũmũthĩ. Niĩ ndibatiĩ gũtunywo indo cia baba tondũ nĩ akuire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũndũ ũcio kĩndũ tondũ mũnene mũno, ona ndiamenyete kũndũ ithe aheanĩte mũgũnda wa kanitha, ndamenyeire hau. Na tondũ nĩ aririte mũno atũraga njatha-inĩ akĩnjĩra kinyithia magũrũ kũndũ kũu, kinyithia magũrũ kũndũ kũu, nĩgetha mũgũnda ũcio tũcokerie, na ũndũ ũcio nĩguo wekĩkire. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Mũgambo ũrĩa ũkwaria mwega nĩ ũgũkinyĩrĩra ciana. Kĩrathimo kĩrĩa ũkwerekeria kũrĩ ciana nĩ gĩgũkinyĩrĩra ciana. Na nĩ njũĩ ona anake ake me mĩtambo-inĩ, na aingĩ makorwo mabũrũri ma nanja, ma mũtumia ũcio twathiĩte nake. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũguo nĩ wega kwerekagĩria kĩrathimo kũrĩ ciana, na nĩ ndĩretĩkia Ngai no egũtũteithia, no tũgũthiĩ tũgĩthomathomaga harĩa Ngai witũ atũhotithia, tũgatiga kwerekeria irumi kũrĩ ciana, na ũndũ ũrĩa ũraigua nĩ ũcirĩire gwĩka wega na ngoro yaku ĩka, ũtekũmaka, tondũ ihinda nĩ rĩrĩ rĩa gwĩka wega, ndũkanerire. Mwathani arogocwo. Ira nĩ tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 4, na tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 4 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 6. Rekei twambe tũheo rwĩmbo, nyambe ngunde tũmaĩ. Ũkirĩrĩrio hau mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, nĩgetha twambe tũheo rwĩmbo, na nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arata aku ũmere methare. Ngai
andũ angĩ gũkũ Tanzania kuna rataku mere methare umai mwethare gũtiũke twethare ĩno nĩ roka kũndũ umai mwethare gũtiũke twethare ĩno nĩ roka kũndũ umai mwethare Makenina Nerio na Sodomu na Gomora Athoni na Rata marega gwĩtĩkia Makenina Nerio na Sodomu na Gomora umai mwĩthare gũtiũke twĩthare ĩno nĩ roka kũndũ umai mwĩthare gũtiũke twĩthare ĩno nĩ roka kũndũ umai mwĩthare Roti nĩetharire erekeire Swari gatũra karĩ kanini na gationũrirwo Roti nĩetharire erekeire Swari gatũra karĩ kanini na gationũrirwo umai mwĩthare gũtiũke twĩthare ĩno nĩ roka kũndũ umai mwĩthare gũtiũke twĩthare ĩno nĩ roka kũndũ umai mwĩthare kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga umai mwĩthare gũtiũke twĩthare ĩno nĩ roka kũndũ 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 umai mwĩthare Mũrata wa Ngai. Thiĩte wega Ngai witũ amũrathime mũno na mũtoranĩrie ndona andũ nĩ makomenti mũno ũhoro wa irumi ũhoro wa mĩgambo ĩyo marekagĩrĩria kũrĩ ciana na nĩ kũrĩ andũ manjĩra haha nĩmekũhonoka Bwana asifiwe sana tũrĩ onao haha no ndigũkĩmagweta tondũ mwanjĩra nĩ mũrumani mũno na arumaga ciana ciake arĩ bũrũri wa nanja marĩ gũkũ Kenya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkĩmenya na gwĩtaũkwo na kũmenya nĩ Ngai ũgwĩtĩte nĩ ũbatiĩ kwaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana nĩ ũbatiĩ kũrathimaga ciana ciaku na atumia arĩa macagũragĩra ciana ciao athuri mena mũtino athuri arĩa macagũragĩra ciana ciao atumia mena mũtino rekei ciana ciakinya nĩ level-inĩ ĩyo rĩ mũndũ agecagũrĩra mũndũ wake nĩ waigua Mwathani arogocwo ahikio nĩ mũthĩni rĩ onawe ũngĩrora ũkĩhika ndwarĩ kĩndũ kwanja we warĩ na thĩna piũ tondũ wagereire mabebe-inĩ ũcio athire na bara na ngari ũguo mbere we ũkĩhika wagereire kũu mũgũnda-inĩ ũgĩtũrĩkĩria kũu ũkĩringĩrĩra tondũ hikĩte mũrĩmo ũyũ ũngĩ wa kwanyu wageraga rũĩ ũtarĩ iratũ na rĩu to Ngai nĩ akũririkanire agĩkũrathima rĩ tiga kuga mwarĩguo arahikio nĩ mũthĩni na kũu kwa mũthĩni ũcio arathiĩ na matatũ nĩ arahota kwĩrĩhĩra tigiti ũguo mbere ũguo thutha wa mĩaka ĩngĩ ĩrĩ ĩroka ĩgũkorwo kũraihu mũno
Bwana asifiwe sana. Tigai kunyarara athuri a ari anyu, tigai kunyarara atumia a ariũ anyu, tigai kumanyarara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo mũno. Mende ũguo mahana, tondũ rĩu nĩ kũreherwo wareherwo we, na ndwĩkĩhota gũtira mũrũguo kana mwarĩguo ũkĩmwĩra rĩu nĩ ngũgũtira haha, hikio nĩ ũyũ, hikio nĩ ũyũ, hikio ũyũ, gũtingĩhotekeka. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Na warũme arĩa mahikania tigai gwathĩrwo atumia anyu nĩ aciari anyu. Nĩ ndũngiumona kũu na we waithĩra ũke ũnjathĩre gwakwa, nĩ ngũkwĩra na mamu ũririkane we wanding'ũrie, ũririkane we ũhikĩtio nũ, ũyũ nĩ niĩ hikĩtie. Watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki, watua gũtuĩka mũtumia ngatha tuĩka mũtumia ngatha. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa woima kwanyu mũciĩ nĩ gũtuĩka watuĩka transplanted, nĩ kũmunywo wa munywo kwanyu, wathi wa handũ hangĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai aiguĩrĩre airĩtu aitũ tha, Ngai aiguĩrĩre anake aitũ tha. Na ũhoro ũyũ nĩ ũrĩte andũ aingĩ mũno, tondũ andũ aingĩ nĩ magwetangĩire tũmaũndũ ũguo. Na ihinda rĩrĩa Ngai witũ ekũrĩrekereria rĩatwaria ũndũ ũyũ no tũkũwaria. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ nĩ twaririe maũndũ maingĩ, no na githĩ ndũraigua no kiugo kĩa Ngai tũraria. Githĩ tũtiathomire nawe maandĩko, no ũririkanie harĩa twathomire atĩ ũhoro wa maũndũ marĩa twambaga kwaria, maũndũ marĩa twaragia, maũndũ macio makoragwo me kĩguni mũno. Ngwĩciria nĩ twathomete maandĩko macio, nĩ njũĩ nĩ mũraririkana. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũhotanĩre. Na nĩ ndona andũ maroria ũhoro wa ibuku rĩu rĩa atirĩrĩri bũrũri, ũhoro wa ibuku rĩu rĩa Mika nĩ atirĩrĩri bũrũri 17, na ndinaririkana kũrora hĩndĩ ĩyo twathiĩ break, ngwambaga gũthoma message. Ũguo nĩguo gwathire ũhoro wa Mika na nyina, no Ngai agĩkĩgarũra rũrĩmĩ rũrĩa rwarumanĩte, na Ngai akĩgarũra rũrĩmĩ rũrũ rwarĩtie ũru, akĩerekeria kĩrathimo kũrĩ mwana wake. Ona yo angĩkorwo wanaruma mwana waku, garũra kĩrumi kĩu rĩu, ũmwĩre niĩ nĩ ndahonoka kuma ũmũthĩ, na rĩu ndĩkwaragĩria ciugo cia kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Ndĩkwaragĩria mũgambo wĩ muoyo, ndĩkwaragĩria mũgambo wĩ na hinya, na mũgambo ũgũkũhũra njeki, ũgũtwara rebo wĩ kũndũ kũraihu mũno, tondũ mĩgambo ya ciari mĩgima na ĩ muoyo ĩhũraga ciana njeki. No rĩu we mũgambo waku nĩ kũgũithio gũithagia njeki, ciana ciaku igagĩtũũra hau. Ciarĩrie kĩrathimo, ona gũtegũthiĩ ũrĩa ũrenda uga mwana ũyũ nĩ mũrathime. Yes, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na nĩ njũĩ nĩ twacenjia kuma ũmũthĩ, kana tiguo andũ a Ngai? Na nĩ twaigua kuma ũmũthĩ, nĩ twaiguanĩra. Ndũkĩreke tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 4 kamũra-inĩ ga 6, tũcoke ũrutani-inĩ witũ wa kũguũrĩrio, nĩgetha tũtigathitangĩrwo nĩ ndaimono kwaga gũthoma kiugo kĩa Ngai. Saitani ngwĩraga akoragwo hetio ũguo, acio mokire maria megũcokanagĩrio ũũ na Peter Kĩmani na Benedita Ndegwa na Wini, othe nginya Susan Kahĩgĩ moima hau na Nĩ Mũndĩritũ, na ona Waciũri moima kũu na George Kĩari othe na Eric Maina, matinoima mathomete kiugo gĩaku. Marakwĩra nĩ makwendete, andũ aya matikwendete. We nĩwe Ngai twendete, na nĩwe tũgũtũũra tũtungatĩte, na nĩwe tũgũtũũra twambararĩtie, na nĩwe ũgũtũhe ũũgĩ wa gũtaũra kiugo gĩkĩ, na nĩwe ũgũtũhe ũmenyo
tutaukwo nĩ maũndũ mothe. Mwathani erogocwo. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na inyuĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ. Na mahoya ma rũcinĩ ndĩramatwara kũrĩa njatha-inĩ, ma hwaĩ-inĩ ndĩ gũkũ, na Ngai angĩathana ngorwo ngĩmekĩra na kũu nĩkuo ngũmekĩra, tondũ nĩ wega gũthikĩrĩria Ngai. Mwathani erogocwo, gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Na Ngai nĩ arĩ hinya, na Ngai nĩ arĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Na mũthenya wa Sunday ngathoma kũu njatha-inĩ. Rũcinĩ tũgakorwo na service kũu kuma rũcinĩ, na ndorehete appointment mũgakinya tene. Ti ũnjĩre atĩ wambire gũthiĩ gũthoma kwanyu, ĩyo mĩtugo nĩ ndĩratigire. Na ti ngũhoere ũhonoke ũcoke ũnjĩre atĩ anga wacoka kũ. Nĩ ũkĩenderie hau ũrutwo kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 4:6. Ona ningĩ kũu mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩu hakagĩa ta iria inene rĩoni mũno. Hakagĩa ta iria inene rĩoni mũno. Rĩhana ta gĩcicio, naho gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa ũthamaki gatagatĩ na mĩena-inĩ yakĩo kwarĩ na ciũmbe 4 muoyo ciyũire maitho mbere na thutha. Ndiũĩ kana wanyita ciũmbe 4 iria muoyo harĩa ikĩrĩ ciĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 4. Na ciũmbe ici 4 muoyo rĩ ciyũire maitho mbere na thutha. Ũguo gũtirĩ handũ itarona. Bwana asifiwe sana. Na tũraheo ũhoro wa gĩtĩ gĩkĩ gĩa ũthamaki. Na gĩtĩ-inĩ gĩkĩ rĩ atĩ hakagĩa ta iria inene mũno rĩrĩa rĩoni mũno. Ũguo rĩ nĩ ta gĩcicio. Bwana asifiwe sana. Rĩhana ta gĩcicio. Naho gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa ũthamaki gatagatĩ na mĩena-inĩ yakĩo kwarĩ na ciũmbe mĩena-inĩ ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. He mũndũ njĩrire nĩ ndĩmataragĩria makona tarĩ hau tũrĩ, ta tũkinyire rĩu hau. Wagweta ciũmbe 4 imwe akona tarĩ kĩo kĩ mwena ũyũ, tarĩ kĩo kĩ mwena ũyũ, akona tarĩ kĩo kĩ hau ũikarĩte. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega. Ũgĩkĩaria ũtarĩ na ũhinga ngoro, na ũgĩkĩaria ũtarĩ na rĩrĩ na ũru wa ngoro, ũgĩkĩaria nĩgetha andũ aya Ngai mateithĩke na niĩ ndeithĩke, tondũ nani no kũrutwo ndĩrarutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ga 6. Ona ningĩ kũu mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩu hakagĩa ta iria inene rĩoni mũno. Rĩhana ta gĩcicio, naho gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa ũthamaki gatagatĩ na mĩena-inĩ yakĩo. Gĩtĩ kĩu mĩena-inĩ yakĩo rĩu mwena ũyũ na mwena ũyũ kwarĩ na ciũmbe ici 4 iria muoyo ciyũire maitho mbere na thutha. Mwathani arotũrathima mũno. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria. Nakĩo kĩũmbe kĩa mbere gĩatariĩ ta mũrũthi. Uga amen. Kĩũmbe kĩa mbere gĩatariĩ ta kĩ? Ta mũrũthi. Na kĩũmbe gĩa kerĩ gĩatariĩ ta njaũ. Uga amen. Nakĩo kĩũmbe gĩa gatatũ kĩarĩ na ũthiũ ta wa mũndũ. Na haha ndũkae kũhĩngĩka mũndũ na mũrũ wa ithe witũ. Nakĩo kĩũmbe kĩrĩa gĩa kana gĩatariĩ ta nderi ĩkĩrera. Ũnyite haha na woe karamu wandĩke.
Kĩũmbe kĩa mbere gĩatariĩ ta mũrũthi, na mũrũthi nĩguo ũringithanagio na mũrũthi wa Juda. Ciũmbe ici inya, na ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita, ciarĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo rĩrĩa arĩ mũhuro wa riũa. Bwana asifiwe sana. No nyite no taũkwe. Ciũmbe ici inya ciarĩ mũhano wa Jesu Kristo rĩrĩa arĩ mũhuro wa riũa. Johana akĩoywo nĩ Roho, akĩonio ciũmbe icio inya cirĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Haya, gĩkĩ gĩatariĩ ta mũrũthi, nakĩo gĩa kerĩ gĩatariĩ ta njaũ. Njaũ ici nĩ iria ciarutagwo magongona, no ũruti wa magongona nĩ wa thengio, thakame ya ng'ombe ndĩgũitĩka rĩngĩ. No ĩrĩa yaitĩkĩte mbere ya nabii nĩ yamũkĩrĩtwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũcio nĩguo mũhano wa njaũ. Ithe ndiramwĩrire nĩ ngũmũhe ũhoro. Bwana asifiwe sana. Haya, nakĩo kĩũmbe gĩa gatatũ kĩrĩa kĩarĩ na ũthiũ ta wa mũndũ nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Kĩũmbe gĩkĩ nĩ Jesu Kristo. Ũthiũ ta wa mũndũ ũkĩrekio kũrĩ andũ, makĩnyarira mũndũ, magĩciria mũndũ ũyũ nĩ egũthira, magĩciria mũndũ ũyũ ndetoria, magĩciria mũndũ nĩ mekũmũthinĩkania. Ũthiũ ta wa mũndũ ũgĩkorwo wĩ kĩũmbe thĩinĩ wa gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mũndũ ũkĩrangĩrĩrio, no igũrũ rĩtiarangĩrĩirie Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ona ningĩ kũu mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩu hakagĩa ta iria inene rĩoni mũno, rĩhana ta gĩcicio, naho gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa ũthamaki gatagatĩ na mĩena-inĩ yakĩo kwarĩ na ciũmbe inya, imuoyo ciyũire maitho mbere na thutha. Nakĩo kĩũmbe kĩa mbere gĩatariĩ ta mũrũthi. Ũcio nĩ mũrũthi wa Juda. Njamba ĩrĩ ũrũme, mũhotani wa hotani. Mũrũthi ũkĩringithanio na Jesu Kristo, tondũ wa ũcamba na ũrũme, mũrũthi ndwĩtigagĩra mũthamaki agĩthiĩ na magũrũ. Mũrũthi ũyũ ndwetigĩrire Pilato, ndwetigĩrire Herode, ndwetigĩrire athĩnjĩri Ngai. Naguo ũgĩtambũrangwo mbaru, ikiura thakame, ũgĩkũra kĩrĩndĩ, Jehova Ngai agĩkena arĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Amen. Na kĩũmbe gĩa kerĩ gĩatariĩ ta njaũ, kĩringithanĩtio na magongona marĩa marutagwo ma ndirahũgĩ, ma mbũri, ma ng'ombe, na marengwo makinya mũthia nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo. Ũgoci wothe ũrĩa wambararagĩrio Ngai magongona-inĩ macio nĩ wamũkĩrĩtwo nĩ Ngai Ithe gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũguo magongona ma nabii matiorĩire. Amen. Magongona marĩa marutagwo ma mbũri matiorĩire. Kĩrĩa Jesu witũ ekire nĩ gũka okire kũmekĩra hinya. Bwana asifiwe sana. Nakĩo kĩũmbe gĩa gatatũ kĩarĩ na ũthiũ ta wa mũndũ. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, Jesu ona rĩrĩa gũthagwo rũhĩ rũrũ nĩagandĩtio nĩ Ithe Ngai, nafsi nĩacioete. Igũrũ nĩrĩarutĩte igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku mbere ya rĩrutĩtwo nĩ athĩnjĩri Ngai rĩa kwamba Jesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũndũ ũyũ tũkĩona nĩ mũndũ, tũkĩmwamba mũtharaba-inĩ, no ndarĩ mũndũ, arĩ Ngai, kĩndũ gĩtariĩ ta mũndũ, no ti mũndũ, kĩũmbe gĩtariĩ ta mũndũ, tũkĩnengerwo kĩũmbe gĩtariĩ ta mũndũ,
gĩgĩcokio igũrũ. Johana nĩ kũguũrĩria araguũrĩrio maũndũ marĩa me hitho-inĩ, na macio ndĩrakũhe nĩ maũndũ me hitho-inĩ ya ũthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nakĩo kĩũmbe kĩrĩa gĩa kana gĩatariĩ ta nderi ĩkĩrera. Nderi nĩ kũrĩa ĩkarĩa mĩĩrĩ ya andũ arĩa aganu. Nderi ĩrĩaga gĩko kĩa mĩthemba yothe. Nĩ ũthamaki wa nduma ũrĩa ũgianaga na ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ũmbũkaga handũ o hothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aya. Tareke tuthiĩ na mbere kamũra-inĩ ga kanana. Nacio ciũmbe icio inya i muoyo ningĩ ina mathagu o kĩũmbe matandatũ, na ciyũire maitho mĩena yothe, ona thĩinĩ, na mũthenya ona ũtukũ itihurũkaga, tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Itihurũkaga kuga atĩrĩ, gũtherarĩ, gũtherarĩ, gũthera nĩ Mwathani Ngai mwene hinya wothe, ũrĩa warĩ ho na nowe ũrĩ ho na nowe ũgũka. Gũthera nĩwe Ngai Ithe. Jesu atwo mwega thĩ akiuga niĩ mũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Ũrĩa mũtheru nĩ ũrĩa wandũmire. Rũgoco rũrĩa rũtũraga kanua-inĩ ka Jesu Kristo ona ũmũthĩ nĩ rwa kwambararia Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ rwa kũgoca Ngai, nĩ rwa kũinĩra Ngai. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Ũguo ciũmbe ici inya i muoyo, ona nginya nderi ĩno ĩrarera, no ĩriuga wĩ mũtheru hĩndĩ ya kũgĩra kanitha yakinya. Wĩ mũhotani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nacio ciũmbe icio inya i muoyo ningĩ ina mathagu o kĩũmbe matandatũ, na ciyũire maitho mĩena yothe, ona thĩinĩ, na mũthenya ona ũtukũ itihurũkaga. Kuga atĩrĩ, gũtherarĩ, gũtherarĩ, gũtherarĩ nĩ Mwathani Ngai mwene hinya wothe. Gũthera nĩ Mwathani Ngai mwene hinya wothe, ũrĩa warĩ ho na nowe ũrĩ ho na nowe ũgũka. Ngai akĩaria akĩera Musa, niĩ nĩ niĩ ndũire o ta ũrĩa ndũire, nĩ niĩ ndarĩ ho na nĩ niĩ ndĩ ho na nĩ niĩ ngũtũũra. Ndiĩ kana nĩ wa understand. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kamũra-inĩ ga kenda haha tũtirabatara gũtarĩria mũno, tondũ hena ũhoro wĩna haha na nĩ ũgũtũcokia haha. Nacio ciũmbe icio i muoyo o rĩrĩa ikũmũgoca na ikamwĩkĩrĩra na ikamũcokeria ngatho. Nĩkĩ gĩkĩ kĩracokeria Ngai witũ ngatho? Nĩkĩ gĩkĩ kĩaringithanio? Ndiũ kana nĩ wanyita nĩ wambĩrĩria kũhingũka maitho rĩu. Amen. Na ikamũcokeria ngatho ũcio ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki, o ũcio ũtũũraga muoyo tene ona tene rĩ. Tathikĩrĩria, hĩndĩ ĩyo athuri arĩa mehokeirwo gĩtĩ gĩkĩ gĩa ũthamaki gũikarĩra itĩ cia ũthamaki 24. Tathikĩrĩria, hĩndĩ ĩyo athuri, kamũra-inĩ ga 10, hĩndĩ ĩyo athuri arĩa 24 makegũithia harĩ we. Hĩndĩ ĩyo megũithia harĩ we, ciũmbe harĩa nĩ kũgoca iragoca mũthamaki wa thamaki, nĩ kũmwĩra iramwĩra gũthera gũthera, cirainamĩrĩra. Athuri aya marainamĩrĩra nginya gatũrũme ka Ngai, gatũrũme ke riri, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo athuri arĩa 24 makegũithia harĩ we, ũcio ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki, magathathayagia ũcio ũtũũraga muoyo tene ona tene, na makarekia thũmbĩ ciao mbere ya gĩtĩ kĩu gĩa ũthamaki, makoiga atĩrĩ, aya nĩ athuri, icio nyite nĩ ciũmbe,
Ogwe ni kuhananio. Bwana asifiwe sana. We mwathani witu, Ngai witu ri, we nowe wagirire ni kugocwo na gwikirirwo na ugiage na uhoti. Amu niwe wombire indo ciothe. Takia gucokia na thutha hanini. Ona ciumbe ici inya no ciaku. Ona ithuĩ athuri a 28 no tũrĩ waku. Na kuma kĩambĩrĩria rĩ niwe wombire thĩ na igũrũ. Ũguo na ithuĩ rĩ tũrĩ waku. Bwana asifiwe sana. We niwe wagĩrĩire nĩ kũgocwo na gwĩkĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na ũgĩage, haleluya, na ũhoti. Amu niwe wombire indo ciothe na kwenda gwaku nĩkuo gwatũmire igĩe na ciũmbĩke tũkaingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithano. Nĩtwanyitanĩra ariũ na ithe witũ. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Gũtirĩ ũndũ wĩ matu-inĩ ũtaringithanĩtio na gũkũ thĩ. Kawariganĩrwo nĩ ihoya rĩa Mwathani ũrĩa wĩka. Tareke tũriuge ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa no rĩkũhota kũrĩandĩka hau na aru arĩandĩke. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, ũrĩa wĩkagwo gũkũ thĩ. Ciũmbe icio ciĩha gũkũ thĩ noguo wĩkagwo kũu igũrũ. Tũkĩinamĩrĩra Ngai gũkũ thĩ, tũmũinamagĩrĩra tũrĩ athuri, tũmũinamagĩrĩra tũrĩ atumia, tũmũinamagĩrĩra tũrĩ kĩrĩndĩ gĩothe. Ũrĩa wĩkagwo gũkũ thĩ wĩkwo kũu igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩa wĩkagwo gũkũ thĩ wĩkwo kũu igũrũ. No tũhe ũmũthĩ, tondũ ithuĩ gũkũ thĩ nĩ tũrĩaga, no kũrĩa muoyo-inĩ wa tene na tene gũtirĩ kũrĩa na gũtirĩ kũnyua. Bwana asifiwe sana. No tuohere mawĩhia maitũ, tondũ ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Ta rĩu we wĩrĩgĩte kuohanĩra rĩ? Bwana asifiwe sana. Ndagũtaũrĩra na njĩra nguhĩ, na nĩkĩo ndakwĩra nĩ tũgũcoka ho tondũ wa mothamaki. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa mothamaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tatiga gũtangĩka. Tũtakĩingĩrĩte ũhoro-inĩ wa mothamaki marĩa marĩtie ũhoro wamo thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Na ngwĩraga twarie kiugo kĩa Ngai na njĩra cia mĩthemba yothe nĩgetha ũhingũke meciria na niĩ hingũke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ wega nĩ tondũ wa kwaragia na andũ ogĩ na kwaragia na andũ mohĩgĩrĩire kiugo-inĩ kĩa Ngai. Twataũra kiugo gĩkĩ na maũndũ marĩa tũrona na maũndũ marĩa tũrahota mahũthũ mũno, na ndũkone me maritũ. Nĩ mahũthũ mũno, nĩ mahũthũ mũno. Nĩ harĩ handũ hegũkinya maritaritũhe, tondũ na ithuĩ nĩ twambambatĩra lebo ya ũgĩ. Bwana asifiwe sana. Na tũkĩaria ũhoro wa mothamaki tũraria nginya ũhoro wa mothamaki marĩa matunyanĩte kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, marĩa magarũrĩte kiugo gĩkĩ. Na kiugo kĩrĩa kĩerekeire kũrekererio thĩ nĩ kĩrĩkũ? Gĩcambicũku, kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ, nĩ mothamaki. Nĩ tũgũcoka haha thĩinĩ wa kũguũrĩrio inya. Amen. Jose tatuhe rwĩmbo twambe tũmeditate. Mutika ubwa kanwa na ya
nĩ mwaki. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagathaĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikahingũrĩrwo. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.